one, for you to heal, no muhaka we mwene wirekere no rekererie maundu maria me ngoro-ini yaku mangigiria uthie rugendo ruru. Bwana Yesu asifiwe. Maundu maria kaingi maturiaga ni bitterness, maundu maria twaneko anaga gwika. Some of us kuri andu magire bitterness ni undu wa arimu aria maturutaga, kuri maragire bitterness ni season iyo ya corona, kuri andu maramenire Ngai. Kwi mundu ira aranjirire ati he's an atheist, aranjirire no, I don't believe in God, because he's a doctor, an oncologist. Ado amaroraga andu aria mena cancer. So being an oncologist, the question was, if God is real, Ngai is God who is loving, Ngai uria uga ni atwendete muno, why should a 5-month child suffer with cancer? In fact, aramurekire aciarwo nayo yake. Mundu ucio nona ena kasense hado mathani agocwo, but he hates God for that. But akariganirwo atiriri, Ngai ucio nowe urarekire mwana ucio ikare meri 9, nowe warekire aconceive na niangiagiritie. Because when we look God at a point of suffering, ungirora Ngai waku haria thina-ini uri no wage kumuona. Mwathani agocwo. No turero tuage kuona Ngai uranyarira kana, tuone Ngai uhonagia andu maturite na cancer. Don't check on the word. Athi na kuja one andu mararikia filing, maheo rutha mainuke mahonetio ni. Tutige kuonaga mathina na dimension imwe. Tuonage there is a moment of turnaround, a moment Ngai he mundu ranjirire God is a game changer. Tucenjagia rugano na karehe rugano rungi. Bwana Yesu asifiwe. At one time aria turi agicagi kiria kiana kuria mutonyorari, ungiatwikire ni uguka Nairobi agana thogithi. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi ucio kire undu munene muno. So at one time a young man akiuma Nairobi uka gutucerera tata wao, one of these states. Na uka gucerera tata wao ri kuri tata wao kwa ikora ciana igikiruga ikikira irio dining table kwa wamenyerete githeri kiarugo mundu athia anyugwa gekatia time yo yako igira dining table na nigikoragwo gicagi imo undu ri muhutu. So igire igisetwe gikwate wakinya kuri akiona andu othe ni mekira irio, akiro he ukira e wikira irio. Kugwa bakuri ri ahingurire ri akorire githeri, ayekira githeri acoka athi akiuria ka wekira githeri, akiuga ni nyerete githeri. No andu agicagi twendete githeri muno, no ni twiyugithagia uguo ni githeri ni tuyiguithanagia nako muno. Agithia ikara thi o yaku ikurikia kuria ri tata wao agiuka akimuria ng'ania ni ukire haya kae makuheire githeri. Akira tata wao ni nyendete gatheri anti, ona ungiigua ngiuka gwaku kandugira gatheri. Akimwira ndungikirire na ari gaguku kuguru guku na ari kana cabaci, niguo amenyire bakuri icio ingi ciina ki ciina cabaci na ngo ni akirire na giki githeri giake. Riu thina wokire o every moment eriragiria guka wa tata wao, angiahurire tata wao athanaga kwao Kariuki ni aroka muhagire ki. Mwathani agocwo. Agitura cera gwa tata we akahagirirwo ki. Aria angi makiria ngima na nyama ekagirirwo gatheri. Rimwe niguo erire tata wao, ni tata ni ngwenda gukwira ma ni ndioi ni ki kingi kiari hau na gatheri no kodekire ndaiganirire. Tata wao akirugama akimwira agikorwo tuire urite gatheri kigerie imutikio metha iria tukona cia guthunguka akimuthungukiria kametha akimunegereria nguku mwena uria nguku na andu agitigana na gatheri. Undu ucio urandutaga undu umwe kuri andu maturaga maria tutheri twa miturire. They don't care what is in the store, they don't care what is in those balls. Uturaga ni waturirio nie tondu gatheri gaka kagutura nduragio ni ndamenyire mucio nderutire kumiriria ugutura umagiriria nginya Jesu agoka. No mani ati ugathie matunu mundu umwe bita ona hota ugathie kugia ari angi. Asifiwe. Rekei tucenjanie metha, turn around the table and see what else God has in store for you. Bwana Yesu asifiwe. See what else God has kept for you. There is a place of forgiveness, there is a ball of love. Hena handu ha gwika undu ungi na kwanjia muturire ungi. Rekei tutige gutura turi ya tutheri twa marakara
there is a turnaround of issues. There is a turnaround of another life. Muturire mwega thaka. Bwana Yesu asifiwe. Kariuki wako ni arire gatheri ringi. O riria aririe. O riria uguthi tugwe Kristo mwire, I've been bitter for a long time. I've been challenged for a long time. People have frustrated me. But this time, Jesus, I am tired of eating this githeri. Bwana Yesu asifiwe. Undu ucio ungi ni kumenya ati ironda iria twanagia thiini wa miturire itu ciahona ni itiga arama kana tiguo. Ukora handu mundu aria manatwara mithikiri makagwa matiaga irema maguru. No ni uturaga ugwaga tha ici. No. You have the mark no wagwire na kihona. And your scars, yes, should remind you kuria wanagwa. No ndwagiririo guikara haria wagwire. Tore wonagia andu irema. Ati ni mwanyona haha niho ndagwirire. Na ni haha niho mwithikiri wathecire kuguru. Mundu ni aturaga hau. No. You should move on. The scars should remind us kuria mwathani atuhonirie. Kuria mwathani aturuireire. Yes, no onaga your sister, your brother, your cousin, your family members. They are the scars in your life. Nisho irema iria uturaga wonaga. No tiga gutura kuria magwikireire irema. Tureke makuririkanie kuria Ngai akuruireire. Bwana Yesu asifiwe. Reke makuririkanie Ngai uhonanagia. Na kuheanaga rugano rwa Thomas. Thomas augire ndirimenya Jesu na kuona irema ciake. Na hindi iria Thomas onire irema iria ciari moko-ini ma Jesu ni amenyire mwathani ekuo ne muoyo. And the reminder that Thomas had was uria ugwireire ariki ari muoyo. Irema icio was a mark that uria waugire ni akagwira tithero ni akuite na niekite atia ni ariukite. Uria waugire ni ngahonia mirimu yothe ni ariukite na riu ni gutura wadwireire bara. The marks and the scars, they remind me I'm free indeed. Bwana Yesu asifiwe. Isaia kirowe ohore icoki macio makuohete ngingo-ini. No hindi iria turi kwiohorani na maundu maria tutitikanaga namo, no turihota guthie rugendo. Asifiwe. Mwathani agocwo. Na turirikane ati kuri andu muno maturigiceirie, a cloud of witnesses, and they shall see God and know God through testimony cia maundu maria twanagerera. Utakwirwo uhone ngoro ugira andu ni kuri Ngai umanagirire kana tiguo. Utarware ndugiuga ni kuri Ngai uhonanagia. So we need to know that. And the other thing is, the last thing, at a setback shito kana maundu maria matucokagia na thutha should not define our destiny. Kuona ni uragwire mwaka uyu does not mean ndugiukira ringi na uthie rugendo. That is why Isaiah chapter 52 verse 2 tuthomeirwo. Isaiah rero ukira kuri rukungu ruria wiribaribite naruo. Ukira rukungu, the setbacks, the frustrations, weaknesses yokoragwo nacio ta mundu. Na gutie mundu tari weaknesses ciake. Kuri mundu murakari, kuri mundu maundu make. Things that have drawn you back. Maundu maria magiragia uthi na turerwo atiriri, they should not define where you're going. Rugendo ngiuga ni uguthie Naikuru, destination yaku ni Naikuru. Ndu ikira kingithi na mbere ha gatagati-ini. Ungikinya Naivasha ngari ithuke, ukutura Naivasha itiaje giogwetha. So muturire ungikinya Naivasha yaku kinya handu wigue now I'm frustrated. Shake off the dust, etha ngari ingi wike atia uthoke na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Na tungirona mwathani most of the time thiini wa kiugo giake, andu aria mwathani atumagira, no one was perfect. Ni andu mari na ma weaknesses, ni andu matakinyanire. Ndukae gwiciria ni uri kinyanira ukire Kristo. Nobody is perfect. Nobody should be perfect. Tondu hari uri kinya gukinyanira Ngai ni ariagwo. Mwathani agocwo. So you should strive to be like Christ, a perfect person. Koguo werora ati wi mundu weak. Yes, you have your weaknesses, but out of your weakness niho hinya wa Ngai wonekaga makiria. O hau hinyererekeire noho Ngai onekaga agitwambararia. And I was saying, ithuĩ ũngĩrora gĩcicio-inĩ no wage kuona mũndũ wa bata, no wage kuona kĩndũ gĩa bata thĩinĩ waku. Ũngĩrora gĩcicio kuona mũndũ rĩngĩ ũrĩa we wĩkuaga, no ko wĩkuaga wĩ mũndũ hatarĩ, mũndũ
utare kiene. But every time you place Jesus as the mirror, ukerorania na Kristo gatia kwirorania na andu. Every time wathi gicicio wana we weak, rora gicicio ine image ire ronania ya Kristo, and you tell yourself, I'm perfect like Christ. Kana umwire no nyende gutuika tawe wewe gicicio-ini na niwe Kristo. Bwana Yesu asifiwe. We should not measure our strength with people. Dwagereiro kwiganania na kwiyona na andu. Many a times people bring us down. Ukaigwa mundu weka kiundu ukaigwa akuiguithia the few. Na ngekoro weigananagia na andu na magwika atia magucokia na thutha. Every time tungimira miturire itu mwathani gicicio kona muthuri muthini no warora gicicio kona Jesu, a rich person, a prosperous person, uriugaga tondu we niwe unyumbite na muhiano waku ni kwenda gutuika tawe. Bwana Yesu asifiwe. Wona thina ukona gitonga gicicio-ini, wona mundu mugieki ukona mundu mutongu, wona mundu tari kiene, you see a variable image in Christ. No keira agikorwo ria niguo ahana, then I am wonderfully and fearfully made. I can make it, I can fight it. Tondu uria wi gicicio-ini aroire bara ginya kwa ngoma na agitoria. Ona nie muturire-ini uyu, I will let go and move on. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Karugano ngonete. Ndimwire kwari muthuri wari na kilo 100. Muthuri ucio ari mutungu muno. Na muthenya umwe ni arwarire. Arwara thibitari, ni abataraga kumio nja. Mutiri mona andu arwaru makenda nja. Agotewa na akone andu. But ari muritu tondu andu aria maheanitwo akumuroria mari nurses. We assume nurses have many kgs. How many? 60, 70. To assume mari 70. Agehewa na mari na kilo cigana? 280. Ituguo. Andu amathabu tu 80. Mundu ena 400 ni kuga kilo 120 ciinau. Stina mundu wa gukua kana tiguo. So he was struggling tondu ni arakenda kuma nja nake. So ni ageririe kuoyo akirema. Tiri muthenya umwe erire manasi maya akimera tondu ni muremetwo biu kunjoya na ni nyendaga gutari ndirihuthagia mwena umwe na nyumuko yake mwena uyu ungi kianja kwihuthia akehuthia kamuya magekata akamuruta until his life changed na akihona. Arikia kuhona kiuria ni giki muthuri ucio tiga ehuthirie egitanda-ini arutwo ri angiakwirire ku guo itigitanda-ini angionjeire hau agiire ma ironda cia guture toro angiagire guthikiora ture thina kuri andu no we mwene amenyire thina uria munene nini. I'm the issue, I'm the problem. Itarekererie thina wakwa hote gukuo ni andu no kwenderea kuritoha. Bwana Yesu asifiwe. So ndĩrenda ũrore ũcio ũngĩ mũriganĩtie ta mwĩre ahũthĩ ahote gũkuĩka. Nĩkĩ ũramwĩra ta ũramwĩtiga karĩ we akuĩte? Ũkĩmwĩra akũrekererie nĩgetha onake agĩthiĩ rũgendo, mwĩre ahũthie nĩgetha ahote gwĩka atĩa? Tondũ mwaga kwĩhũthia mũgũkuĩra itanda-inĩ cia mehia, itanda-inĩ cia rũmena, itanda-inĩ cia ruo, itanda-inĩ cia gũtũra wĩcũranagia wĩriraga. Bwana Yesu asifiwe. Wehodie tuthie ke? Wehodie tuthie ku? Bwana Yesu asifiwe. Tondu twakwehothia tutiriona Jesu na niwe utheri. Twakwehothia tutiriona riũa, na riũa rĩrĩa andũ mona riũa nĩ monaga utheri na makona mũtũrĩre mwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Twehothie tuhote guthie guki rugendo. Rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugi ni twagucokeria ngatho na twagũte nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrothi na mbere kwarĩria ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ. Ngai twahoya uteithie kuria ngoro citũ, meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ngai maũndũ twanatihio twanekwo ona twaneka andũ arĩa angĩ tũtũraga na guilt, tuteithie kũmarekia Mwathani. Nĩkũmenya harĩa tũrĩ marekia no we ũrĩhota gũkua mĩrigo itũ, tondũ ũratwĩrire tũhe mĩrigo itũ na kũrĩ we na nĩgetha tũhote kũhũthĩrwo. Twakũnengera yothe tũtitikanĩtie bamĩrĩ itũ Mwathani, arata aitũ, mawĩra-inĩ maitũ kũrĩa tũtungataga Jehova. We release all the burdens to you, O Jesus, na nĩgetha tũgĩe na tũgĩe na kũrekerwo ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ rũgendo tũtakũritũhĩrwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Ngai twehotha na kũrĩ we Roho Mũtheru, we ũteithagia andũ aku
guhota kurekia maundu we uteithagia andu kurekanira twakuhoya tuteithie kurekanira. It's easy sometimes, Lord, ni undu wa hinya na uhoti waku na tha ciaku Ngai twahoya tuhotithie twaguthaira twetiganiria hari we tumete wina tha nyingi iguru ritu na ni gututungata no tutuge Mwathani o thiini wa Kristo Jesu kuhoya ona ngatho. Thank you. Thank you muno. Ndimwita boss. Ni anduga wega muno. Ni undu wa kiugo kiu tucokerie Ngai ngatho na rwimbo witagwo atia? Barikiwe, abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Mwathani Ngai akurathime na kuiga wega hindi ciothe. Nake Ngai aturathime ithuothe ni undu wa gutuiga wega guthikiriria kiugo giake. Tuthiage na mbere na kwendaga kumumenya na kumuigua njira-ini ciothe. Nie hakwa turonete kurikia service yomothe na data team leader wa the youth ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kamweke gaka kega na ningi ni undu wa wendo wa aciari aitu twendete muno. Mahoya manyu ni makinyaga na ningacoka ngaki encourage the youth as well. Ona tukihoya aciari aitu matuhoyagire, we also pray for ourselves. We also look for the places, the pools that ooze have that water that build us. Iria, the pools that sira clean our minds, our thoughts, our deeds, our goals. Tukoro tunado watu wenye marafiki wa maana, watu wenye maono ya maana, watu wenye mwelekeo wa maana. So kongi rahisi sana gukoro na murata ugigwaka. But we always be praying as a young people. We always be praying for friends that builds us, whether our age mates or our seniors or our young ones. And ni hamari tu Josephu Jehoa Gigi na Mwihaki ndimuhonoku ni nyenda Ngai ni ajigite wega mahinda maingi muno. Ona kiugo kiu ni kiangoria na ni kirathimo. So tukurugama nigetha tuge kirathimo. Okay, service wega au Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ukoro waku na utekanithi ciothe. Amen. Amen. Nutokuhariria gucokia ibuku verse 3 na rwimbo 124 307 sorry.